Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi harimba haha ni Ngong'u gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo no toria urona haha thutha wakwa hari na mawira marathie na mbere indi gicunji kinene kia aria mari haha ni aria marokire haha magitegera kana hihi ni mekuona gwa kumathira uboco wao wa oro muthenya na tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemaine na wagi wa mieke ya mawira tugukorwo tukinyitanira na amwe ao na ni megututariria hihi wonere wa mieke ya mawira guku ukoretwo uhana atia ugutwanjiria na ritwa riaku ucoke utwire mawira thaa ici ni maroneka. Okay, hama ritwa makwa njitagwo John wa Weru na ndi muruti wa wira rimba-ini ino ya Ngong'u ndiraga na uhoro wa supplies ya material na mwena wa transport na thina uria tukoretwo twinaguo muno ndi kwaga mawira tondu tariu no ngirora uria tuikarite haha no nginya ngirora uria parking icio tupakite ngari ici citu ni kuonania gutire na wira urathie na mbere tweciritie thirikari yoka yatirira mawira ma affordable housing andu aroka ritaga guku Ngong'u ria nyumba cirakwa ni tukuheo mawira no twekorire gutiri kindu tuonaga onaki tukagira rucini mundu agatinda haha weterire Ngai waku kuhe kiria ukuria na wone gya kuinukiria ciana mangi twetagirira Ngai koguo gutire na mieke ya mawira andu matire mawira tuikarite haha twa no tureka twetagirira Ngai oke rucini uhoro wigie thogora wa iguru wa muturire ukoretwo kimutwara atia na nguciria ni njira imwe tumite maundu makorwo mari thiguo nginya kiwira tondu indo ni ikoretwo cina goro muno uria andu maguraga thimiti cuma cia mwako ningi nginya na mbeca kwaga ni undu wa andu aria maroka kugura migunda guku maka invest na migunda guku uhoro cio wothe no wakinyire muico biacara icio ciothe ni ciakuire biacara igithii iguru matirio cigithii iguru thimiti cuma maundu ta macio mothe riu maundu makinya hau ri wira ugakorwo wi thi andu matiraka andu matiragura riu tuikaraga twetereire o Ngai oke tukuhoya Ngai aringe kiama tondu haria tukinyite bururi ni urituhire ni ngatho ni kwaranira na ithu muthenya wa umuthi tukorwo tukinyitanira no ngina ni egututariria hihi ni atia thirikari ingika niguo gutigirira ati ni atura mieke mingi ya mawira ukwanja na ritwa riaku ritwa riakwa njitagwo Peter Chege ndi muikari wa guku kwa ihinda iraihu no kiringihoya thirikari egerie kuhungura mieke ya mawira na turekererie ogo ni gwaka nyumba twake na marori matwa thaa ici ni makomete undu ungi ngienda kuga ni kanju gukorwo gituthumbua na kila handu hothe hena kanju we bridge ni kwete gitugia mwena-ini wa sector wathi ukua murigo igatugia kou no twende thirikari irore miena iyo na coke twethere opportunity cia mawira ni ngatho ni kwaranira na ithu muthenya wa umuthi na nie ndire na maundu maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo Ngetika Wacuka wa Kiarie.